magegania moyo Jesu niĩ nĩ mangegetie, na nĩkĩo nduĩte itua ngoiga atĩ ndĩ mũtũrĩre. Angĩkorwo maya ma wĩko nĩmo wekaga, mũtugani na wendo mũingĩ ũtangĩthimĩka. Ndenjire kũigua ndĩna kĩheo tene ndĩ mũnini ya kũhũraga tũbũyũ. Rwĩmbo rwa mbere biũ ngĩtunga rwarĩ rwa ndaci. Haha nĩ ngereire ma challenges ma gũcemania na producer mara ũgacokera rwĩmbo ta maita 10. Korwo ndĩna mũini ũmwe ngĩmũ text wa Tanzania, tũkĩaria wega, tũkĩiguithania, tũkĩaria bei na tũkĩrĩkanĩra mũthenya ũrĩa ngũka kũrekondi, na akĩnjĩra cirĩhagwo ciothe. Ũguo nĩ producer mũnene by the way. After 2 days ngĩmũhũrĩra akĩnjĩra we manze nimekuwa sick, niko hosi. Nĩte ngiri ta 12. Ega tũtheke tũcitie mũtheko. Thiĩ ngĩcoka kũu kĩrĩa kũu studio yake tondũ ndakĩonete nĩkũ. Ngĩkora nayo studio nĩ yahamirio. Ngatho cia mwanya mũno makĩria na karibu sana mwĩroreri wa Gĩkeno TV. Haha nĩ harĩa ngwĩraga kaingĩ gĩkeno nĩ mũndũ wĩyethagĩra na wenda no ũkene o mũthenya amu ngoro ngenu mũtũrĩre mwega. Rĩtwa ndikĩrĩ ndĩragĩcenjia, niĩ njĩtagwo Triple M Favored, na ũmũthĩ ndĩna mũgeni wa mwanya mũno makĩria ũrĩa nĩ mũini ũreyũkĩrĩria. Tũgũkorwo tũkĩmenyana nake, tũmenye rũgano rwake, aimĩte kũ, aciarĩirwo kũ, nĩ mathĩna marĩkũ akoretwo agĩcemania namo, na thabarĩ yake ya ũini ĩkĩhana atĩa, nĩgetha tũkorwo tukĩmũnyitĩrĩra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na nyĩmbo ciake, tũmenye aroka na njĩra ĩkĩhana atĩa. Karibu sana gũkũ gwa Gĩkeno TV. Ngwenda gwa kahinda gaka wambe ũtũgeithie ũtwĩre wĩtagwo atĩa. Thengio mũno, ndaigua ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa kwarikwo gũkũ. Marĩtwa nĩ Tabitha Jane, nĩmo marĩtwa ma ũini, no marĩtwa makwa ma gĩbandĩ nĩ Tabitha Wanja Ndung'u. Koguo nĩguo njĩtagwo, nyumĩte mwena wa Nyahururu, no ũmũthĩ ndĩ gũkũ mwena wa Nairobi. Na rĩu thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩtwendaga gũkorwo tũkĩinua young talent, tondũ tũmenyaga atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ rũciũ rwa ũini. No menya ũkaga ũkahĩtũka, nona andũ arĩa waiguaga tene wĩ mwana tio thaa ici makoragwo industry-inĩ, koguo na rũciũ no ũkore rĩu nĩwe andũ marakorwo magĩtũgĩria kana gũgũcabikia, nĩwe ũrakorwo ũkĩrathima andũ na wĩini waku. Wĩini waku naguo ũgũkorwo hana atĩ, wambĩrĩirie kana wanjirie kũigua wĩna taranda ya wĩini rĩ? Kĩheo ndanjirie kũigua tene mũno, mamu, cũcũ, actually bamĩrĩ itũ nĩ ya kũrinũ mũno, na nĩ marĩ kĩheo kĩu kĩa wĩini. We warĩ mũkũrinũ? Mamu apass ndoka gũkũ ndĩia rĩ, nĩ ndohirwo kĩremba na niĩ. Mama ũcio watũgĩrire arĩ pastor. Nona rĩu bamĩrĩ yake yothe nĩ a kũrinũ, no nginya onawe wohe kĩremba ndoka kũruta juzi o hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ kũhika nĩguo ndarutire ngĩ join SDA. Rĩu ũkoretwo wa SDA. Rĩu ũkoretwo ũkĩina? Kũina ndanjirie kũina tene, ndanjirie kũigua ndĩna kĩheo tene ndĩ mũnini ya kũhũraga tũbũyũ, ngatunga rwĩmbo rwa mbere biũ ngĩtunga rwarĩ rwa ndaci, ndĩ kanini mũno mũno mũno, no nĩ kũringana na environment ĩrĩa ndarĩ. Mami athikagĩrĩria nyĩmbo cia ndaci mũno, koguo rĩ niĩ nĩ mũkũrinũ? Mami ndarĩ mũkũrinũ, cũcũ nĩ arĩ mũkũrinũ. Atene kwĩ arĩa marĩ wanjia kũmũgeithia acaiganĩra. Cũcũ witũ arĩ ũcio ndangĩakũgeithirie, no rĩu no ithuĩ nĩ atũgeithagia tondũ twĩ ciana. Nĩ atĩ he andũ atangĩageithirie. Rĩu ndatunga na ngĩrũina mũno, kwanza ndarũgamaga handũ ngarũina, cũcũ akĩnjigua akĩhũra akĩnjaga kũndikwĩra nyĩmbo cia ngoma gũkũ. Ndingĩrũririkana, ndahũrirwo nginya ngĩrũriganĩrwo. Rĩu nyĩmbo ingĩ ndoka kwanjia gũtunga ndĩ gũkũ rĩu mamu apacĩte, rĩu ndĩ kũu mara nĩtwathiĩ ngũ ũguo, wathiĩ ngũ wĩ mũhũtu, yani maita maingĩ rĩ ndainaga nyĩmbo cia maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra. Okorwo wĩ mũhũtu ũgũtunga rwĩmbo rwa atĩ Ngai mũthenya ũyũ nĩndĩrĩrĩa hũne. Bethe nĩ ũmenyaga aini makoragwo magĩkora according to the situation ĩrĩa marĩ, nĩo makoragwo rwĩmbo rũgĩũka
thĩinĩ wao rĩu akorwo nĩ arakena agũkorwo rĩu warega wĩ mũhũri. Nĩ ndandĩkaga nyĩmbo mũno ona ndĩ cukuru he mwarimũ itathikagĩrĩria wa science okaga kuma thaa 8 ũcio ndiamũthikagĩrĩria ona hanini angĩciragia nĩ gũthoma nĩ nyĩmbo ndandĩkaga ona noigua ona ndirambindwo atĩ ti ta thaa ici nyonaga atĩ no nginya nyine ngĩandĩka hĩndĩ ĩyo ndandĩkaga tu kwandĩka ngĩrũinaga na thĩinĩ ũguo. Nĩ ndaihũragia mabuku makwa maingĩ marĩ wa kwandĩka nyĩmbo handũ ha kwandĩka maũndũ ma cukuru ngandĩka ngaikara ngona ũũ nĩ waste time ngarĩtarũraga ndarĩte ũguo nyĩmbo icio cikariganĩra biũ. Rwĩmbo rũrĩa nekondete rwa mbere as in rũrĩa ndatungire na ngĩrekondi rwa mbere rwĩtagwo no nyende gũkĩmenya na rĩu ndatungire ndĩ wĩra wa nyũmba na gũkũ Gĩkambura. Ũtambĩte nĩgetha tũinĩre rwĩmbo rũu no nyende kũmenya ĩ hihi nĩ wainithagia kanitha-inĩ Sunday school warĩ mwana ũhana atĩa kanitha-inĩ? Noigua hĩndĩ ĩyo ndĩ mũkũrinũ nĩ ndainithagia nginya kanitha thĩiniĩ nĩ ndainithagia nja kwarahũra nĩ ndatongoragia nyĩmbo cia kwarahũra ona mũciĩ twainũkaga na ndarama ũkaigua ũtukũ twĩ nja tũkĩina koguo. Rĩu rwĩmbo rwaku rwa mbere rũrĩa watungire no ũririkane? Rwa mbere biũ gũtunga ndingĩririkana na ingĩ nyingĩ no rũrĩa ndatungire na ngĩthiĩ kũrekondi rũinagwo magegania moyo Jesũ niĩ nĩ mangegetie na nĩkĩo nduĩte itua ngoiga atĩ ndĩmũtũrĩre angĩkorwo maya ma wĩko nĩmo wekaga mũtugani na wendo mũingĩ ũtangĩthimĩka no nyende gũkĩmenya kĩu gĩa bata kĩngĩtũma niĩ ndĩmũtige kĩu kĩa goro gũkĩra wendo ũrĩa heaga kĩu kĩa goro gũkĩra thakame ĩrĩa yaitirwo. Wow, I love the composition of the song. Nomnya he rwĩmbo thikagĩrĩria ũkaigua iyi song iko na message, it's not just a song. Rĩu nĩ waina nĩ warũtunga ingĩ nĩ irĩkũ na nĩ wahotire gũkorwo ũkĩruta video? Noigua rĩu ndatunga ndĩ wĩra ndacoka ndahika tũgĩthiĩ Mombatha rĩu ngĩanji kuona mwendwa nĩ agũkuonia mapenzi kabisa. Tũgĩthiĩ Mombatha twambire gũthiĩ by the honeymoon twathire Mombatha nĩ mũtambo ũrĩa ũguo nĩ andwarire honeymoon tũgĩikara wiki ĩmwe tũgĩcoka arabu rĩu tũgĩthiĩ ningĩ rĩu wĩra rĩu Mombatha rĩu no angĩkorwo rĩu tũraikara Mombatha ngĩona ndige kwandĩka nyĩmbo cia Gĩkũyũ nyandĩke cia Gĩthweri to kũu andũ arĩa mekũkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Gĩthweri nĩ aingĩ koguo ngĩanji kwandĩka cia Gĩthweri though ciarĩ na challenge nene mũno ũtigĩte gũtunga nyĩmbo cia Gĩkũrinũ wanji gũtunga cia SDA cia Gĩthweri yarĩ ũritũ mũnene mũno no nĩ ndagĩpambanire rwĩmbo rwa mbere ngĩtunga na ngĩrekondi albamu-inĩ ya mbere noyo ndĩkoragwo handũ no rwĩmbo no ndĩrũine tondũ nĩ in fact ona mũndũ wothe ũngĩina rwĩmbo haha ũtarĩ ũreka ũrĩa tũkũmũkora tũmwĩre atĩ hii wimbo ni ya huyu. Nĩ rũrekonde no ndirũtwarĩte handũ rwathiĩ atĩ vyote vilivyo duniani ni kwa upendo wake hakuna kilioko bila mapenzi yake kwa hivyo yatupasa kuona upendo wake kwa vile tulivyo navyo na tumshukuru. Mungu ni upendo, Mungu ni upendo, Mungu ni upendo, sote na tupendane. Rwathiaga ũguo okorwo rũtiagĩrekondirwo na njĩra atĩ njega ĩngĩngenagia no ndĩrũrekererie no mũndũ akĩanjia ũndũ koguo no ndĩrwendete tondũ no rwani introduce studio at least ingĩrũgama maiki-inĩ rita rĩa mbere. Wow, that's amazing. Rĩu thabarĩ yaku ya wĩini ĩkoretwo ĩhana ũguo ũngiuga atĩa thaa ici ũguo kuma rĩrĩa warekondire rwĩmbo nĩ kahinda kaigana atĩa?
rũu ndarũrekondire 2016 hau mũico, ngĩcoka tũkĩrũcokera 2017 hau kĩambĩrĩria, no bado rũtiaumire o wega, koguo rũu no nĩ rwakwa oro ũguo, reke rũikarage o nyũmba, Ngai angĩkandeithia njigue korwo rekondi rĩngĩ nĩ sawa. Ngĩũka ũguo 2019 ngĩetha studio ĩngĩ, tũgĩkorwo nĩtwauma na Mombatha rĩu, twĩ gũkũ Makueni, hikĩtio nĩ Mũikamba, koguo twarĩ gĩcagi, ngĩanji ningĩ gũtunga nyĩmbo ingĩ, na ngĩetha studio ĩngĩ gũkũ Nairobi, ngĩũka ngĩrekondi album ĩyo ĩtagwo Kipawa, na ĩkoragwo na nyĩmbo nyingĩ, rũu rwa Kipawa rwĩ nginya YouTube rwĩna video. Kuma hau ngĩona rĩu reke nyanjie gwĩka single song, tondũ ngĩona album yes ti njũru, no nĩĩrandĩra mbia ciakwa, tondũ nĩwona kũrĩha mbia nyingĩ album, na rĩngĩ ũgakora kĩndũ kĩu gĩtigũthiĩ haha, gĩtinagũkenia by the way, ti kĩndũ atĩ kĩega ũguo, koguo ngĩona nyanjie kũrekondi rwĩmbo rũmwe rũmwe. Rwĩmbo rwa mbere kũrekondi rwĩ rũmwe rwĩtagwo Ninakushukuru Mungu, pia hiyo iko na video, iko YouTube. No ngĩthiĩ kũrekondi, okay rĩu nĩwaigua haha nĩngereire ma challenges ma gũcemania na producer mara ũgacokera rwĩmbo ta maita 10. Nani nĩndĩ ndekora hau mani. Pole sana. Ngĩona ngĩkorwo ndĩna mũini ũmwe, ngĩmũ-text wa Tanzania, nĩ wa ndaci, no ngĩona nĩokaga Kenya kũrekondi, koguo ngĩka mathabu, na tondũ rwĩmbo rũu nĩ rwa Gĩthweri, yes nĩ gospel, na mũini producer ũrekondaga nyĩmbo cia ndaci, no menya angĩkũrekondera gospel no akũrekondere wega, koguo ngĩmũhoya namba ya ũcio wa Kenya kũrĩa arekondaga, akĩndũmĩra, ngĩaria nake, mũndũ mwega mũno, tũkĩaria wega, tũkĩiguithania, tũkĩaria bei, na tũkĩrĩkanĩra mũthenya ũrĩa ngũka kũrekondi. Ngĩũka kwanza ndoka nĩwe wahũrĩra uko wapi sis, niko acha nikuje nikuchukue, tũgĩthiĩ studio, tũkĩrekondi rwĩmbo, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, huku by the way kwarĩ na till, akĩnjĩra tutumie nitumie direct, huku hatuweki, kwa hiyo sijui iko na shida. Rĩu nawe niĩ ndiũĩ, na no igwe twacemania harĩa Donholm, twathiĩ Utawala, Ũrenda gũtũma mbia na ndũrĩ ũrekũrĩa? Nĩndekondire, tũrekondire Ũheirwo rwĩmbo? ĩhĩ, tũtiakĩrekondi, rwĩmbo nĩgũgĩtũmĩrwo, nĩwoka studio, nĩwona studio ĩna kila kĩndũ, koguo ndangĩhemia studio. Haya, akĩnjĩra cirĩhagwo ciothe, naiguo nĩ producer mũnene by the way, arekondaga studio imwe icio nene ici cirekondagĩra aini acio a nyĩmbo cia Gĩthweri. Akĩnjĩra koguo andĩhirie mbia nyingĩ, ndakinya ngĩmũrĩha na ngĩtigwo na ka balance ta ka 2,000, ndakinya mũciĩ ngĩmũtũmĩra, alafu akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, by the way nimesikiza hiyo song vizuri, nikaona inataka gitaa, na mtu wa gitaa juu ni best yangu, nitaongea na yeye akulipishe 25 hapo hivyo, wewe make sure hata kama ni kesho tu upate hiyo do nitumie. Tũkĩrĩa mbia cia wĩra, tũkĩrĩa na mũthuri wakwa, by the way nona nĩ rwĩmbo rwega na nĩegũkũrekondera kĩndũ kĩega, ona tũngĩcina mbia rĩ, hatirĩ kĩndũ gĩa bata ta nyone wĩ mũkenu. Rĩu mũthuri wakwa anja nyone wĩ mũkenu, at least ũrutĩrwo rwĩmbo rwega for the first time. Tũkĩrĩa mbia cia wĩra tũkĩmũtũmĩra, rĩu twathire kuoya gũkomba njũgũ kũrĩa tũthiaga kũgũra, no twahũthĩra mbia cia stock tũkĩmũtũmĩra. After 2 days ngiuga ndikũmũharakisha, after 2 days ngĩmũhũrĩra akĩnjĩra we manze nimekuwa sick, niko hosi. Ngĩmwĩra ni sawa, ngĩmũwishĩra kũhona kwa naihenya. Aya, ngĩmũhe rĩu ta wiki 2 at least agĩkorwo akĩhona. Akĩnjĩra manze sis, zile vitu zimenikuta jo, hadi brother yangu ameshikwa na corona, sijui what, maũndũ maingĩ. Ngĩenda kũmũiguĩra tha, kaĩ mũndũ ũyũ ma no andũ arĩa ega, kana nĩkĩo macemania na maũndũ moru ũguo. Andũ aya me ngoro njega ma macemanagia na maũndũ moru.
Nĩ ndĩrakĩu kĩmwe ndĩrakĩo Ũregĩcirĩria ngamũhoera after ngĩmũhe ningĩ ta wiki ingĩ igĩrĩ, rĩu kũmũhũrĩra rĩu agĩkorwo rĩu ndaroya thimũ biũ, rĩu ndaramĩoya, tiga kũu rĩu kũnjĩra nĩ mũrwaru thimũ ndaroya, ngeka mathabu kana nĩ akĩhotirwo mũno nĩ mũrimũ the innocence in you. akorwo nĩkĩ ataroya thimũ na ndirĩ na namba ya mũndũ ũngĩ ingĩhũrĩra ndĩmũnjurie harĩ. Kĩrĩa gĩatũmire menye nĩ thimũ yakwa ataroya rĩ, nĩ ndakoretwo nĩanjĩtie gũ suspect ko ngĩhoya andũ kadhaa thimũ, nĩ ta yamuonagia ĩrahũrwo kuma Nyahururu koguo ndoyaga, ngĩtũmĩra mwanake ũngĩ mũrata witũ ũkoragwo Naikuru, rĩu Naikuru arĩ kũu kĩrĩa Njoro, namba akĩoya na makĩria ndigĩra atĩ nĩ megũcemania marekondi, koguo no nĩ thimũ yakwa ataroya. Ngĩhũrĩra ngĩtũmĩra ũngĩ wĩ Mũmbatha mũini, ngĩmwĩra we ongea naye vizuri, mwambie hadi we ni mwimbaji nini, mũtũmĩre nginya nyĩmbo ciaku, ũmwĩre nĩ ũgoka, ũgĩũka kaba ndũte tigiti ngũrĩhĩre, woka rĩ tũthiĩ tũmũkore, andĩte ngiri ta 12. Ege tũtheke tũcitie mũtheko. Rĩu aya makĩaria na ũcio wega, akĩmwarĩria ũrĩa njaragĩria, akĩnjĩraga manze hii song kwanza ikitoka hata naweza kukumanage, sis manze unaenda far, hii song uko na nini, uko na ujuzi mzuri sana wa kutunga wimbo, hii wimbo nimeipenda sana, naona yani ajĩraga maũndũ ngona maithe ũyũ ndangĩrĩa mbia. You know the reason why ninacheka, nĩnjemanĩtie na aini upcoming na magereire o gacĩra ta kau, nĩkĩo ndĩrenda gũthikĩrĩria menye rĩrĩ ending point gwathiria atĩa. Tũgĩthiĩ ũcio ngĩmũtũmĩra mbia, tũgĩũka ũcio akĩmũhoreria, ndiĩ kana nĩ kũmenya amenyire kana nĩkĩ, no ngĩthiĩ ngĩcoka kũu kĩrĩa kũu studio yake tondũ ndakĩonete nĩkũ, ngĩkora nayo studio nĩ yahamirio, kumbe ona ndarĩ producer kũu. I know. No menya ũrĩa gũthiaga na twĩre nginya aini aya mareyũkĩrĩria, rĩmwe ũkoraga tokorwo ũratũmĩra nĩ ũiguĩte mũndũ nĩ arutaga rwĩmbo, ũrĩa mekaga nĩ rĩrĩ, mahoyaga mũndũ studio, ciĩtagwo session, agathiĩ aheo studio, rĩu rĩrĩa wathiĩ ũkĩona atĩ ũyũ nginya ena studio gĩkĩ kĩnene ũũ, ũguo nĩguo andũ ma fall in the trap. Na ndĩmwĩre hau aini mũreyũkĩrĩria, be very careful, as long as ndũĩ mũndũ ona kaba ũke, kana ndĩmwĩkagĩrĩra namba ya WhatsApp hau ũguo, kĩndũ kĩmwe okorwo he mũndũ ũtara trust kana kĩnakĩ, ona no ũnjũrie Triple M ũngĩni refer thĩinĩ wa studio ĩrĩkũ thaa ici ũguo, niĩ ngũragia mũno budget yaku nĩ ĩhana atĩa, na ngagũtwarĩra mũndũ ndĩramenya ũyũ nĩ mũndũ ũgũkũrutĩra rwĩmbo na ti kĩrĩa, tondũ Conman nĩ aingĩ by the way, ndũngĩmamenya ũguo na kũmona. Rĩu wakorire studio nĩ kĩrĩa, nĩ ndĩrĩ kuo, ngĩhoya namba ya ũcio warĩ mwene studio kũu, makĩhe namba ya producer ũrĩa warekondaga kũu, ngĩmũhũrĩra akĩnjĩrĩra kũrĩa mahamĩirie studio. Rĩu no angĩthiĩ akĩnjĩra by the way huyo mtu after wewe alileta mwingine na akafuatwa akakuja akachapiwa wapi hapo kwa studio yangu, na nikaona ananiharibia jina, so sitaki hata biashara zake na yeye. Akĩigua ũru by the way ngĩita maithori, ndekire mathabu nginya kawĩra nĩtwaharĩtie, mbia icio kwĩji sacrifice gũ save mbia icio. Andũ ta acio no ũbatiĩ kũmaname rĩtwa nĩgetha rĩrĩ mũini ũngĩ ndakana fall into the trap. Okay, really? Okay. Kana nĩ ũgũkorwo okorwo nĩ ũrona ũngĩkorwo thĩna-inĩ hatirĩ thĩna. Aca tondũ nake nĩ agĩrĩirwo akorwo thĩna-inĩ, tondũ nake nĩ arĩire mbia ciakwa. Okay, eitaga Ration the Beat. Theci nĩ ũmuonaga bado? Akoragwo online. Bado no arutagĩra andũ nyĩmbo? Ndimũbuatagĩrĩra no nĩ viewaga status ciake, ndiũĩ kana nyĩmbo icio akoragwo koguo ũrĩ ona namba. Na ndarĩ ani block kana ona namba yakwa nĩ kuonania no amĩcĩvĩte. Kamwĩre akũrehere rwĩmbo rwaku kana agũcokerie mbia ciaku. Aiguaga Gĩthweri. Wĩra basi warĩrĩra Gĩthweri. Okay, wewe ukisikia venye tu manze utajisikia, wewe tu jua ulinikosea
Na kama unataka kurekebisha umrudie Mungu, Mungu always ako na second chance kwa watu wenye ni wabaya, sawa sawa. So ni decision yako, na kitu ya kwanza ni hata nilimtumia hiyo message nikamwambia usiwahi jenga fence na pesa ya corruption. Usiwahi jengea boma yako fence na pesa ya corruption. Juu wakati wa upepo, wakati kutakuja upepo, hiyo ukuta utabomoka. So it's better uget hiyo kidogo, hata kama ni 200 yenye ni ya halali kuliko hiyo pesa ambayo ni ya haramu. Ujui zile vitu manze huwa tuna go through kupata hiyo do ni sacrifice kubwa sana. So mimi sitakwambia unirudishie pesa juu maybe hauna ya kunirudishia, na nilikusameheanga, but pia omba msamaha kwa Mungu. But ukifeel unaweza nipea ni sawa, siko na namba yangu. Agocokerie ona ni wega nigetha riri ona aini upcoming makorwo makimenya uria gukoragwo, tondu aingi by the way, as long as uja nini mtu vizuri ni studio mahoyaga session, na aria makoragwo makiheana studio rimwe ukoraga aini aya mareyukiria matindaga makiorota studio yako, ukarigwo ni atia. By the way ukauga studio no niyo yandunyire, urathukirio ritwa riu. Ona riri urahe mundu section nigetha arutire muini rwimbo, ni wega ukamenya wathiria atia nigetha ndagaguthukirie ngina wira waku. Niguo tondu no ningiaciririe ni ya studio iyo. Koguo riria ndathire mwanake ucio nianjiguiriire tha, etagwo Amo, na huwa ananifuatilia sana. So Amo, najua tu utasikia hii video, na huwa nakutambua sana. Anjokereire rwimbo ru free ya akinekodera ringi for free, ndanjitirie ona ciringi ya na koguo guo niguo gwathire. Ndionire mbia ya tuge ndakionire ndina ngoro nyinamu wa Ngai munene. Kwi aria ciuragira uguo, no as long as ni warutiirwo rwimbo that's better. Riu icio ni imwe cia challenges iria ukoranite nacio. He challenge ingi ukoranite nayo wini-ini? Ya kwaga mbia. Nona ati okay, no ndi mutumia, ndina family, ciana ci cukuru, haria ndi ni gukombora kuu ti gicagi gwitu. Koguo no ona ukirutaga wira ri wina bills nyingi cia kuriha, na koguo gusave mbia cia guthii studio nginya ukinye handu no wathii studio manze huwa ni challenge kubwa sana. Na ni ukoraga nie maita maingi ona ndutaga rwimbo ta rumwe mwaka ya no ti ati ni nyimbo itari, ndina nyimbo nyingi no ndutage o wiki, no ugakora challenge ya mbia ni expenses. Thiku ici rwimbo rwina goro muno, rwina goro. Ni urakora rwina angĩkorwo nginya kũndũ gwa gũthiĩ gũshuti nĩ kũrĩhio ũrarĩhio, no maũndũ maingĩ ta mau ũguo, ũgakora gwĩka atĩ rwĩmbo rũmwe nĩ rũgũkorwo ona ũngĩcemania na director ũkũrĩhia cheap, but ũgũgĩkora warĩha goro nĩ ũndũ wa cheap is expensive. Yeah, sure. Koguo ĩyo nĩ challenge ĩngĩ. Watuĩrwo ũrutaga biacara ĩrĩkũ? Nyendagia njũgũ karanga, thubukia, kambathi, kahiga, kĩrengero, kũu ũguo nĩkuo nyendagia njũgũ, na karũga hanini. Karũga nĩ marĩaga no ti mũno. Mageithia andũ a itũra kana ma customers aku? Ma customer akwa othe nĩ ndamũgeithia. Inyuothe mũrĩaga ka 10, cia 100, cia 2 gũthiĩ ũguo nginya ũrĩa ũrĩaga nyingĩ biũ, inyuothe nĩ ndamũgeithia mũno, na ndamũhoera Ngai ona inyuĩ mũgũraga cia kwendia cithiage cigũragwo biũ, tondu cianyu cia goro biacara yakwa nĩ yathiĩ. Tondũ nĩwona nĩ mũkũnjĩtia njũgũ o wiki kana after 2 days, yakorwo mawĩra manyu mathereme na muone mbia nyingĩ nĩgetha mũhotage gũtũ promote. Wow, that's amazing. Ngai nĩ agũgũtwara kũnene, na nĩwona akũrutĩte kũnene na thaa ici arĩ o nawe. Nĩ kaũndũ karĩkũ kau ugaga niĩ gaka ma niĩ ndikanariganĩrwo, karĩa ũtatwĩrĩte nginya hau tũkinyĩte? Kaũndũ karĩa itakariganĩrwo nĩ kaũndũ kega, nĩ tata witũ ũcio tũrerete. Tata niĩ ndingĩmũriganĩrwo na maũndũ marĩa mega anatwĩka. Wakoraga tata twarĩ aingĩ mũno, arabu gwake ngoro njega, koguo gwake nginya mama aingĩ nĩ mokaga, ũgakora nyũmba ĩihũrĩte
ndũrona ha kũhĩtũkĩra tata aragatha guothe akaihũra irio akanjia ũrĩa mũnene ũka woe ũrĩa ũguo onokorwo gake nĩko kanini tarĩu he kairĩtu karĩa gatũbuatĩte ena twins erĩ a rika rĩakwa tũiganaine rĩu wakoraga gũtirĩ mũndũ ndangĩaheire wake irio atĩ agũkũigana rĩu nyonaga atĩ no ũngĩkenda mwana akwende muone kwanza nona irio kwanza mũigananie irio nĩ kira kĩndũ irio no citũme mũndũ akũmene kana akwende na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio akora nginya thuburia ya mĩkũro okorwo we nĩ wararĩte ira ũmũthĩ nĩ ya wanja rĩu nĩ niĩ hatirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩneo nĩ niĩ ũmũthĩ nĩ ndĩrakũra thuburia gũcũna mĩkũro ĩcilapigi wega rĩu ya gwitũ yarĩ ya ngima nyingĩ twakoragwo tũrĩ andũ 10 na kĩndũ nyũmba okorwo nĩ gĩthuburia warĩ ya mĩkũro ũkahũna ĩngĩ nĩ mĩcuru ũkoya kahiũ ũkahara mũthenya waku no nginya ũrĩe mĩkũro ũiganie rĩu korwo nĩ atũigananagia wega mũno na ũndũ ũcio ngĩona atwamũkĩra wega biũ nginya gũkĩra ona rĩmwe gũkĩra ciana ciake tondũ nĩ twehagia tũrĩ othe no akamahũrania akanjia we nawe harĩa ndĩrĩtua gũkũhũra akaremwo kũhũra koguo ngona yani ngaigua ndĩmwendete mũno nĩ ũndũ wa maũndũ mau mothe anatwĩkĩra gũtũnyita ta ciana ciake ciarĩire ndingĩriganĩrwo nĩ ũndũ ũcio. That's amazing na Ngai amũrathime nĩ wĩra arutire. Na nĩ ũgũtwĩrĩte ndũĩ kana Hasha mamu wanyu nĩ akuire kana ndakuire. Werirwo akuĩrĩire thibitarĩ-inĩ wa Eldoret tondũ ona mũtikĩrĩ mwamũthika. No menya nĩ ũkoraga ndiũĩ kana nĩ ũrĩ thaa ici wakorwo wĩ mũgima nĩ ũrĩ wabuatĩrĩra kũmenya ũrĩa gwathire. Nĩguo tũrendaga tũrabanga na no rĩu sister yakwa nĩ wamũtwarĩte korwo nĩwe ũĩ ũrĩa andĩkithĩtie at least tũthiĩte nake rĩ nĩ gũgũkorwo na ũhũthũ gwĩka atĩa kũmenya details ciake ũrĩa andĩkithĩtie na kĩ koguo tũrabanga nĩ mwana araingĩragia cukuru thaa ici mwaka ũyũ ũrathirire mũico-inĩ nĩguo ndĩragĩire na idea ĩyo ndĩramwĩra nĩ twagĩrĩirwo tũbuatĩrĩre tũmenye at least ona ũgĩthiĩ handũ kuga rĩ ũkauga mami nĩ akuire na agĩthikwo na gũkĩra kugaga atĩrĩrĩ ndiũĩ kana nĩ athikirwo kana ndarĩ athikwo ndiũĩ kana nĩ akuire kana ndarĩ nona nĩ njiguĩte tu story he ũrĩa gũthiaga ũgakora tokorwo he mũrwaru warĩ hau he ũrĩa wakuire ũrĩa ndagĩtarĩ nake ndamenyanirie arabu rĩu gũkorwo mamu wanyu agĩkorwo agĩtigwo thibitarĩ. No kwĩ andũ makoragwo thibitarĩ matirĩ andũ ao matiũĩ matiramenya kana andũ ao matiũkaga kũmarora. Sure na tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ithuĩ tũtiarĩ na thimũ tũtiarĩ na ũhoti wa gũkorwo atĩ na thimũ ona mami ndikuona tarĩ ona namba ona cia brother yake kana sister yake koguo no nĩ twahamire na kũu na tũkĩhama hakuhĩ ithuothe koguo no hakorwo na ũritũ rĩngĩ ona gwetha family ĩbuatĩrĩrwo ĩmenyekane kũrĩa ĩrĩ nĩgetha merirwo nĩ thibitarĩ wa referral na ndĩramũ wish all the best mwakinya kũu Ngai akorwo akinyĩte mbere na nĩ mũkuona maũndũ macio mothe. Sure thengiũ mũno no nĩ ngamwĩra ũrĩa ndakora ndiakĩigua wĩ wa gwitũ kũu ũguo thubukia ndakwĩra rĩrĩa ndĩrĩũka na kũu ũguo nĩ tũgũgethana na menye kũrathiĩ atĩa kana nĩ wakorirwo ũkĩona mamu wanyu wakorire okorwo nĩ gũkua akuire kana nĩ athikirwo na maũndũ mothe nĩ magũkĩagĩrĩra. Nĩ njũĩ nĩ gũcokia kĩronda he ka pain gakoragwo ho no Ngai nĩ agũkĩmũhe hinya. Thaa ici ũguo ndĩrenda nĩgetha eroreri makorwo wa gũgũ support mũno tondũ wĩkĩheo wĩna kĩo nĩ ũraina wega mũno makĩria. Tũrenda tũmenye social media platform ciaku na kĩndũ ũrenda eroreri magũteithie na njĩra ĩhana atĩa. YouTube njĩtagwo Tabitha J ũndũ ingĩenda mũno mandeithie naguo nĩ kũni subscribe channel-inĩ yakwa Tabitha J nyika ũguo Tabitha J. TikTok no mũbuate Tabitha J, Facebook Tabitha J, kila handũ ndĩĩtaga Tabitha J. Na mũndũ angĩkorwo na ũndũ hiki kanitha-inĩ mũkanjĩtaga by the way ngoragwo ndĩ free
tondũ ndiĩrĩga gwĩtwo handũ ũguo ndĩ free mũno kwanza ndĩ over free. You are ever ready. Yeah, mũnjĩte na namba yakwa ya thimũ no heane 0742 688 781 0742 688 781 nĩ namba ya wĩra. Nĩ njugire nĩ ndĩ mũndũ koguo ĩyo nĩ namba ũhũrĩre ũkĩnjĩtĩra wĩra. Rĩu arĩa magũgwĩta crusade kanitha nĩ atĩa ũngĩka like kũinithia? Aca ndingĩinithia no manjĩte nyine nyĩmbo ciakwa, noguo ndĩ wa SDA no nyinaga nyĩmbo ciake. Ndinaga thaa ici ndiraina cia SDA, ndaina nyĩmbo kila mũndũ no feel comfortable agĩthikĩrĩria na aigua akĩrathimĩka. Koguo ti atĩ nĩ nyumĩte nja wa wega wa Ngai no ndiraina na mũinĩre wa SDA. Koguo na any church no mũnjĩte mũgũ feel very comfortable, mũkũrũgarũga nyĩmbo ciakwa cikĩina na mũ feel mwĩ kĩrĩa mũrĩ akenu. Yes. Wow, that's amazing. And ndiretĩkia atĩ nĩmagũkorwo magĩkinya mwena wa YouTube. Guys, tũkinye kũu tũtuĩke wa kũmũ support taranda ĩno amu ũyũ nĩ kana aini aya mareyũkĩrĩria nĩo rũciũ rwitũ tumetaga superstars na nĩ maragĩthiĩ kũnene. Na gũkũ gwa Gĩkeno TV tũgakorwo tũkiuga atĩ eroreri makoragwo marĩ ega mũno nĩ magũkinya kũu, maticagũraga kana nĩ mũndũ celeb kana ti mũndũ celeb, nĩ magũkinya kũu na magũtuĩka wa gũgũ support. Link nĩ ĩyo ndĩmũpinĩire hau ũguo ha comment section. Please make sure nĩ wakinya nĩ wa view rwĩmbo rwake, nĩ watuĩka wa kũrũpromote. Okorwo nĩ TikTok nĩ wanjĩtie gwĩka challenges? Nĩ cikuo, koguo nyĩmbo ciakwa nyingĩ cikuo, nĩ ndĩreka challenges TikTok, koguo no mũthi mũke challenge at least na mũgũkorwo mũkĩni support mũno. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũmĩkaga kila mũndũ celeb. Actually gũtirĩ mũndũ ũciaragwo celeb. Eroreri na athikĩrĩria nyĩmbo kana ũndũ o ũrĩa mũndũ ekaga nĩo matuaga mũndũ agatuĩka celeb. Koguo inyuĩ no inyuĩ mwĩna uge wa mũico igũrũ wa ũini wakwa. Ngai e mbere. Wow. Tumukinyũkithie ikinya rĩu rĩngĩ, tufanye challenge kwa wingi, tumukinyithie. Thaa ici wĩna subscribers cigana? Ndĩna 260. Wow. Tukinye 1000 subscribers. Please guys, najua tunaweza fika hapo nigetha tutuĩke wa kũmũpromote na njĩra o yothe mũngĩhota. Niĩ rĩtwa ndikĩrĩ ndĩragĩcenjia, njĩtagwo Triple Favored. Tukwaragia na Tabitha J. Social media platforms ciake nĩcio icio ndĩmwĩkĩrĩire hau ũguo screen-inĩ na link ya nyĩmbo ciake ĩrĩ hau ũguo ha comment section. Tũmũteithie na njĩra o yothe. Tũkinye YouTube to subscribe. Njĩraga andũ kaingĩ rĩrĩa wahe mũndũ mũtu mũthenya ũmwe, rũciũ no agoka. No wamuonia kĩndũ angĩkorwo agĩka nĩgetha onage mũtu o mũthenya ndagakũgia rĩngĩ. Rĩu kĩndũ kĩrĩa Tabitha aretha no subscribers, na inyuĩ mũkĩrĩ hau ũguo mũkorwo mũkĩmũteithia na subscribers nĩgetha wĩini wake ũgĩthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Nĩ ũgũthiĩ hanene na your tomorrow is bright. Ngai arokũrathima. Amen. Thank you nĩ ũndũ wa kũnyamũkĩra wega. Thank you mũno, ndacokia ngatho. Na Ngai onawe atuĩke wa gũkwambararia makĩria nĩgetha ũnyitĩrĩre iheo nyingĩ iria cireyũkĩrĩria. Koguo Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima na ndĩ mũkenu biũ. Na nĩ ndĩ mũkenu. Nĩ ndakĩmenya wĩ wa gwitũ. Nice one. Bye bye.